wa wagatatu ndurari muthenya ota uria ingi itũra-inĩ ria Solai kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 3,000 na ũrĩa ũĩkaine ta Patel Farm nĩkuo kĩhumo kĩa mũtino ũrĩa ũtigĩte aingĩ na maithori. Hakuhĩ na irĩma nĩho ndemu ĩno ĩrĩ, na thutha wa mbura nene ĩraihũra mũno na macũngĩrĩro ĩrauna. Aikari marauga maraiguire mũrurumo mũnene na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire nĩ inegene rĩa hinya wa maĩ maya magĩtherera. Maĩ maratherera itĩna iraya na kũrĩa marageragĩra marahataga kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ njĩra-inĩ yamo. Maĩ macio marokaga na bunjo nyingĩ, maragaragaragia mahiga, nĩ maĩ matangĩremenyereirwo, matangĩrahonokirie mũndũ ũrĩa wothe mangĩrakorire. Ũguo nacio marahonokire nĩ Ngai. Maĩ macio mothe maraumire gwa Batĩri maragereire thukuru-inĩ ya Solai Nyakenywa. Ũguo no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie na irathi, na ningĩ tũrĩ ona ciana nyingĩ tũtete, icio ciarĩ ciothe iragwetwo. Maĩ macio na maragĩikũrũka to mũgũnda nĩ mũkomu rĩ, rĩu nĩ maragĩũkire marakora andũ kinya ona matakonainie na mũgũnda ũcio, andũ mekomboreire nyũmba ciao, andũ meyakĩire mĩciĩ yao mĩgũnda-inĩ yao, andũ mareka biacara center-inĩ ya Solai. Thutha wa hathara ĩno taũni-inĩ ya Solai ĩraingĩrire nduma-inĩ ya kĩriga gĩa kĩrĩa kĩrathire na mbere, na nduma ya kwaga ũtheri wa kuona nginyagia ikĩngĩ cia thitima nĩ iratharario nĩ maĩ. Aikari marauga gũtirarĩ na ndariri o ciothe cia hahũ ya ndemu ĩno kuna. Ikundi itiganĩte cia kũheana ũteithio nĩ ciambĩte hema gũkũ nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. No na kũrĩ ũguo atongoria a gũkũ marauga no nginyagia ũthuthuria wĩgiĩ waki wa damu ĩno wĩkwo. Ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩirwo gũtabanio na ihenya angĩkorwo kũrĩ na mũbango wa kũgitĩra mĩtino makĩria, kuona o mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩ na ndemu ingĩ 5 iria wagĩrĩru wacio ũtoĩkaine. Andũ acio mekere pira ndemu icio ciothe 3 kana ti ũguo maigũre maĩ macio kahora mathiĩ, tondũ twĩhatĩka-inĩ twĩ ndoru mbura ĩno ĩgĩthiĩ ũguo na Thubuka nĩ kũndũ kuraga maĩ maingĩ. Ũguo nĩ twerwo mainjinia nĩ magũka nĩgetha marore na make sure atĩ gũtirĩ ĩngĩ kũtũrehera thĩna ta ũyũ. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie kana kuerwo ikinya agĩkuruhanio na mũtino ũyũ, na thirikari ĩraiga no nginyagia ũthuthuria ũrĩke. Nĩ mũtino ũtigĩte na thutha hathara ĩgũtũra ĩririkanagwo nĩ aingĩ aikari a gũkũ, na gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere wa kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ, aikari makehoka atĩ matikahobanĩrio rĩngĩ nĩ mũtino ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Solai kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.